request. For the first, how I will start it, I must do it in my mother language. So kama uelewi Kikuyu, unisamehe kidogo, because I can only do it best and better in Kikuyu. Lakini nitajaribu kuparaphrase ndio hata ule mwenye haelewi hii lugha yangu ya mama pia yeye aende na hiyo message. Haunehega? Haya. Kama mmeniruhusu, if you know from deep within your heart, wewe ni mwanaume. Kama kabisa unajua katika ndani ya roho yako wewe ni mwanaume, tafadhali simama. Thank you so much. Nakuoge kuyuine tene mwanake aciarirwo arume matiakuhagiriria iciariro githe tutioyo guo andu aria manjiaga iciariro ni andu eri tu na athuri mutikanoge ni kurugama ti kundu kuingi murugamagio athuri matiajiaga iciariro riingiragwo ni mutumia uria wohete nda na mutumia muciarithania uria twetaga the traditional birth attendant. Na riria maingira guciarithia mwana aciarwo athuri mekuuja mamenyaga mwana uria waciarwo ni kairitu kana ni kahe ni undu wake atumia wakeni na cio ngemi cia mwana wa kahe tugaga 5 na cia mwana wa kairitu tugaga 4 na tondu mothe tukire guku ni undu wa mwana wa kahe tukwaria horo wa ngemi 5 cia mwana wa kahe. Na mimi nitataka muelewe ya kwamba ngemi cio tigwo mwana anegenerwo kana mwana aigwekenio kathi ina manegene no ciugagwo nigetha mwana witu arongorerio maundu mana ari mwana wa kahe wa kairitu na arongorerio maundu 5 ari mwana wa kahe tondu Gikuyu nikiamenyanite na Ngai na ni mamenyaga ati utoro wa mwana urathagirwo kuma thiku ya mbere ya guciarwo akaneanwo kuri Ngai ni andu aria maramenya tondu aciarithania. It was not any other woman, ari mutumia mwamure na mutumia mutherie gwika uguo. Ngemi ya mbere are not in any order. Kindly I give that caution for those men who might be understanding ngemi cio 5. Ngemi ya mbere mwana ni ugagirwo akarongoreria gatuika gitonga na hindi iyo ya tene gutiare Mugikuyu muthini na ti guthina kwa ngoro ti guthina kwa indo kwa mahiu na ng'ombe na ng'undu ni guthina kwa meciria na guthina kwa muonere wa maundu ni tondu mwana wa kairitu na wa kahe aciarwo ni arongoragiririo utonga. And utonga that I'm talking about is not riches. I am talking about wealth. There is a difference, a big difference. True or not true? Mwana ucio akarongorerio atoke kimeciria atoke kimowazo atoke kumwonere wa maundu akahota gwitwira matua make agikura. Ngemi yake ni ugugo mwana ucio akarongoreria agatuika muthamaki athamakire uturo wake kwambia hau muthamaki athamakire nyumba yao muthamaki athamakire muhiriga wao athamakire itora riake na athamakire bururi na muthamaki ti aria tuthuraga na kura. Muthamaki aciaragwo ari muthamaki na amuragwo ni Ngai ari muthamaki, si wenye tumechagua. Ya tatu ni ugagirwo agatuika murathi ni mundu aratwira rucio umuthi kiungai na gutire mundu ungituika murathi kana arongorerio murathi atari na ungai we mwene. So I am saying ati atumia acio makiuga ngemi icio oone ni mambite kumenyana na Ngai mumbi wao, oone ni mambite makamenya uhoro wa ruciaro na rucio rwa ruciaro nigetha mahote kuruta kiria omoi. So ndungirongoreria mwana waku ungai, ndungirongoreria mwana waku kuratha wewe muciari utari na relationship, a very personal deep commitment and relationship with God as a person yourself. Akarongorerio ya kana agatuika mundu mugo. Atumia mwathani arogocwo, atumia mwathani agocwo. Ndauga atumia tondu tukorwo turehana kuithuothe matuire tugathie ithuothe na riu ni kwenda kumumenyithia ati mundu mugo Gikuyu-ini ti murogi tondu tutindaga tugithikuria kwi mapata gukemera ati waganga na ndwago na ati ni nwambie ukweli mundu mugo Mugikuyu ti murogi na ndukanathie gukemera mundu mugo tondu mundu mugo akoragwo aciaritwo nogo wake na mundu mugo ni the priest of the community, muthinjiri wa ruriri na mugongoni wa ruriri. Ucio niwe mundu mugo, ucio ti murogi. Na mwana witu ni arongoragiririo agatuika mundu mugo ahote guthinjira Ngai, ahote kuruta magongona ma Ngai na ahote gukora na foundation ya Ngai.
anyitwo guo moko ma mbere nĩ mũciarithania. Maũndũ macio mana makarathĩrwo mwana wa kairĩtu, maũndũ macio mana makarathĩrwo mwana wa kahĩ. Wa gatano ũrĩa atumia tũtarathagĩrwo, na nĩguo athuri a marathagĩrwo na kĩo gĩatũma ndĩmahoe marũgame. Ngemi ya gatano ĩyo tugagĩra mwana wa kahĩ ĩtagwo ngemi ya ũcamba, na mũtumia gũtirĩ mũtumia njamba. Na rĩrĩa tũreigĩrĩire rũcamba, ciana citũ tũrarerire na tũrathereria rũciũ tũratigwo tũgĩcaya. Tondũ mũtumia ũngĩigĩra ũcamba gwaku, kĩrĩa mũndũ ũyũ ekaga ehagĩrĩra gweta mũndũrũme, tondũ ndarĩ na ciugo nyingĩ ta iria Njoki akoragwo nacio. Gĩarĩ ithano mũndũrũme aragia nuthu. Si ni ukweli? Na mwanaume nĩahetwo ũrongorerio wa ũcamba. Athuri ndamũhoya mũrũgame, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna authority na ũcamba wa kũwalk na mwana ũyũ wa kahĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩtua mwana wa kahĩ mũndũrũme tiga mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa tũrageririe atumia, nĩ tũrathomithirie marathoma, nĩ tũraheire irio mararĩa marahũna, no rĩrĩa society ĩradimandire mũndũrũme out of our boys, tũraneanire society kĩmũndũ kĩnene kĩna theru no kĩihũirwo nĩ ũtumia. Tondũ oĩ nyina, oĩ tata, oĩ cũcũ, ndarĩ handũ akũrĩte na reference ya mũndũrũme. Na mwana wa kahĩ ararĩria rũrĩrĩ, narĩo ritho rĩgũkĩrĩra rĩrĩragia kĩ? Koguo kama uko na yeye ama kama hauna, pia wewe unalia, ni kwa sababu mũirĩtu ũcio twekĩrĩra tũmũneaga mwanake ũtarĩ mũndũrũme, mwanake tangĩrũgamia family ta mũndũrũme, na koguo gũtirĩ mũnyaka tũrĩte. Ithuĩ atumia tũraciarithirio tũragĩire ciana na athuri o ta acio, na nĩkĩo rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũndũrũme. In our society today, we have tainted their image. We've got no good comment about men. Not because they are the worst creatures God created, but simply because that these men have grown up without a mentorship from a father figure and from a reference of another man who can give them and draw the right roadmap for them. Men, I know you've gone through enough in life. Men, I know today is Valentine Day, na mũndũ ũngĩkwĩra wĩ mwega na anga mũndũ ũrĩa wonaga na hau ũguo no ti mũndũ wa mũciĩ. No nĩ ngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩ niĩ kuma rĩrĩa ndamenyire bata wa mũndũrũme, kuma rĩrĩa ndamenyire kĩrĩa niĩ ndagire nĩ gũkũra itarĩ na baba witũ, I have made it a deliberate commitment as a person atĩ niĩ ciana ciakwa itigathua nĩ kwaga kũrerwo nĩ mũndũrũme. Whether they have got a father at home or not, it is my responsibility to create a mentor for a man in my boys to become men. If I want these men and these boys magaikara ũtũũro wa mũndũrũme ta ũrĩa Ngai endaga kuma kĩambĩrĩria akĩũmba mũndũrũme, I do not have a choice as a mother. I must look for a solid mentor for my boys in a man who is responsible and who can draw the right roadmap for my boys. Rĩu athuri we ũkire wĩ guka nĩ ndagũtĩa thengio. Athuri we ũkire wĩ baba, asante sana kwa kuja. Mũthuri we ũkire wĩ brother, at whatever capacity that you came for this boy, to me it means a lot for the generation in the boy in this school. Na rĩu tondũ nĩ wambĩrĩria mũkondo ũcio, ririkanaga atĩ Ngai akĩũmba mũndũ ombaga mũndũrũme. Na rĩrĩa etanire mũcemanio kũrĩa igũrũ ombe kĩndũ kĩmũhana, ombire ũ? Korwo nĩ wakenirio nĩ mĩtĩ na njogu, tũtingĩonekire handũ thĩ ĩno. No tondũ nĩ waneirwo njogu na maĩ makĩagũgũkenia, na ithuĩ tũkĩũmbwo tũkũhana we. Koguo rĩrĩa tũrora ta families nĩ irathua, mũndũ ũrĩa ũmũthuithĩtie families, ona gwatuĩka atumia anga nĩmekĩire anga nĩkĩ, ithuĩ tũtithuithagia families, ni nyinyi wanaume mũthuithagia families. Tondũ niĩ njũmbĩtwo na mũhiano wa mũthu. Atumia nĩguo kana nĩ maheni? Nĩguo kana nĩ maheni? Thank you that you can agree. But you guys are created in the image of God. Na kĩoya ihinda rĩake gũkũmba. Mũthurire harehaga Ngai hakuhĩ na gwaku mũciĩ. Tondũ ũkĩaria na Ngai we wĩ mũndũrũme, waragia na Ngai ta mũndũ ũkũhana. Mũthuri, give direction to these boys, because I am one woman who is very tired of bringing up boys who are only adding to the statistics of men who cannot add value to humanity. I am so tired.
Nĩwe kwa mũthuri priorities ciaku nĩ irehereire kuwalk na mwana wa kahĩĩ. Tafadhali bitterness zako kama mwanaume usifikie huyu mtoto, because it means a lot for their future. You might have been subjected through a lot of bitterness by your fathers, because I also understand that very few of them can relate very well with their fathers. But why are we doing the same to this other generation? Ile machungu na kuanga nayo ukijua vile mababako alikupitisha, kwa nini wanataka kupitisha hayo machungu kwa huyu mtoto? That when they are men of your age, they will reference to you as fathers with a lot of bitterness. It means a lot to that generation. And therefore as men, the ndamuthaitha ukiumagara ukihondoka ndukanariganĩrwo we nĩwe mwene mbegũ, na mbegũ ĩngĩhurwo ĩcokerekererio nĩ ĩhukaga. Mbegũ ĩno mwatũhurĩire, tafadhali mũtikarekererie. Hawa watoto mlitupatia, sisi tukawapatia shamba mzuri wakawa watoto. Tafadhali msiachilie. Ona rĩrĩa maũndũ maritoha, ona rĩrĩa muorotwo, ona rĩrĩa muoneka gũtarĩ ũndũ mwĩkaga, athuri nĩ ndamũthaitha. The only way we can change the narrative, it is not dwelling into the past, it is purposing to be different from the pains and the bitterness we have been subjected through as men. Are we in agreement, men? Are we in agreement, men? Nereo thukuru wa kiranga, Mr. Caesar, if these men would support all the school projects on atumia matareho, I can tell you for sure we shall go heights and heights. Tondu wega mũndũrũme egwĩtĩkĩra nĩ etĩkĩra, na arega nĩ are. Aya nĩguo makoo mahana, akitikia ameitikia, akikataa amekataa. Nitaomba muitikie hii shule ndio yenyu, support everything about it, not for the school but for the boys that we have brought here. Na tondu ngemina ithuĩ tugaga atumia. O kanua gaka kama nyũrũragia tũkĩmwarĩria nĩ arũme athacigana. Ũmũthĩ ndĩratũhũthĩre kanua kau. Tũmere tũma-appreciate-aga. Thĩinĩ nĩ watũtũme tũgatuĩka mami. Na waumagara mũthuri, ririkanaga rũciaro. The generational narrative ya ciana ciaku is set on your heart. Ukienda na ukirudi, tafadhali usisahau. Atumia nĩ wega tũmaugĩre ngemi. Ni vizuri tuwashangilie. I would wish us to do that. Nigetha menye mimi ni ciana-inĩ ciao mo especially nĩndamũtũma na ũcamba wa gũkania ciana citũ. Nĩndagũtũma na ũcamba we wa gũtũrerera ciana citũ. Nĩndagũtũma na ũcamba we wa gũshield family yaku kũrĩ maũndũ marĩa mothe marathuithia mĩciĩ. Nĩndagũtũma na ũcamba we wa kũregana na thiritũ itangĩgũtua mũndũ wa bata, and especially in a reference of a father and a family man. Ngemi ya mbere, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Thank you so much, men. Keep doing it. Musichoke. And let us purpose to change the narrative of fatherhood to our children, because we are the current fathers. Na wotundo we kaga maodo moda na we kwa meka ikarai na ndate kanega. Mothers, hata nikiongea hivyo pia mimi ni mama kama nyinyi. I am a mother of 4. Niko na vijana watatu na msichana mmoja. Na kwa hivyo pia nikiongea usione I have taken a lot of time to research and to understand maũndũ marĩa maratũma rũrĩrĩ rũcaye. Otherwise mimi naitwa Njoki wa Mwaura. I am the founder of Goal Setters Foundation. Na ni foundation mimi natumia sana kwenda mashinani, and my core objective is calling out the destiny of the boys, restoring the boys' esteem, and of course through man, because I know as a woman I do not have a solution. Niĩ ndingĩtua ciana ciakwa mũndũrũme tondũ ndirĩ ndagera gacĩra kau ngakamenya. Koguo rĩu maitũ wĩ haha, mwanake ũyũ wĩ gũkũ, ndũngĩmũtua mũndũrũme tondũ gacĩra kau ndũrĩ wakagera ũgakamenya. So let us purpose kũmaneana kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire. Na mũthuri wa Njigua, change your approach. Rekei ciana ici itiga gũtuona ta njeci mũciĩ. Have conversations with them. Understand their worries. Answer their questions. Be close to them. Tigai tu korera by proxy. Simply be there. Please.
ũtonga nĩ mwega nĩ twethaga tũrĩ aruti a wĩra, no rĩrĩa ũgakua tũgathoma na watũtigĩra ciana na mũtumi